Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Madani gwadadi kaoto Ndiga maruge daine Dirwa ngaragu na nyota Madani ndudhaitire Gyanadina na magerio Madani wakwebere Ndiga soka kwa saitani Geregereire muyo Niara tode oha mwena siaria kwa kinegerete mukuri ajike ule kwenda loa kwa mwaririria tukandigethire na nigukorwo ndio muthini ogoro yakwa thiini. Naga muno muno Nikujiyuriara Uraga souro kubio Deire deire ikwendete Mwana kia Yesu itu Ndiaga kana mumenye Tondo timuru adamwa Igagia siraniro. Niaroto Osuka nyureitho Nigetha tuthie rugendo Tugikinye Sayuni Gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meria narua Utana soka likiyuria ria makwendete No waku mutheru Niguo mahote Saitani Mwene nduma na itho. Madani gwadadi kaoto Ndiga maruge daine Dirwa ngaragu na nyota Madani ndudhaitire Gyanadina na magerio Madani
nĩ mwaki. Aiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Aiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Aiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Aiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Aiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Aiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Aiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Aiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wĩnyihie na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Aiyũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Wathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma. Nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mbia.
inoga. Mwathani wakwa baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ, na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo, na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene, tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni watinda umenyereirwo ni ithe witu. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndatinda amenyereirwo ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi igũrũ muno, na ngakena ni ũndũ wa gũtua matua ma kũmũtungata, ma kũmũgoca na ma kũmũkenia. Hwaini wa mũthĩ we ũhana atĩa? Ni ũmenyereirwo ni Mwathani. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ. Ngai witũ atũrathime na atwĩke wega.
na Ngai witũ atũririkane maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha wona twahoya tũingĩre kiugo-inĩ gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩgũtũtongoria na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũhete. Nĩ wega nĩ tondũ nĩtũkoretwo twĩ mahoya-inĩ, nĩ tondũ wa thigũkũ ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo, nĩ tondũ wa ikeno iria ikĩrĩ kuo, na nĩ wega nĩ tondũ andũ nĩ marespondete wega. Nĩ hoete na ciana nyingĩ kuma bũrũri-inĩ wa Kenya, kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, na nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ macio, na nĩ ngũmũtarĩria maũndũ merĩ matatũ. Rekei tũhoe. Twagwĩtigĩra mũno Ngai na twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku, twakũnenehia tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũgomanĩte gũkũ nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai mũrĩithi mwega, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa confirmation ya maũndũ marĩa ũnjarĩirie na maũndũ marĩa wĩkĩte. Nĩ ngenetio nĩwe nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũhithaga mũndũ waku ndundu. Reke ngũtũũrĩre, reke ngũtungate maũndũ-inĩ mothe, na reke mũthamaki wa thamaki njikare kiugo-inĩ gĩaku, na nĩgetha njĩra ciaku Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtikaremwo nĩ gũcigera. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, na ndaria ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtherie no twamũre Mwathani, nĩ twĩtigithũkanĩtie na ũhoro wa kũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ, tũkarũmĩrĩra kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, nĩ kũrĩ andũ matinda mahoya-inĩ, nĩ kũrĩ andũ matinda kĩrĩma-inĩ, na nĩ twaharũrũka hamwe nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũtugi waku reke ũtũigane Mwathani, kiugo gĩaku reke gĩtũigane Ngai witũ. Tũtindĩte tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana citũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya gũkua mũrigo wa ciana citũ na ciana ciao mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa atumia aya gũkua mũrigo wa ciana Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ciana gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkũrio tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũgũtũma tũtikariganĩrwo nĩ ũũmbi waku, ũgũtũma tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah the hotter one, you're in your moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto. Monene waita niwe ndehokera, negeretie, nenemetwo, negeretie, nenemetwo, negeretie, nenemetwo. Monene waita niwe ndehokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi bara ndũĩra mareno.
Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera Ugacihura igacikimanero nenduma nene munene wa ita niwe ndehokera Hey, hallelujah. Mwathani arogocwo muno nĩ studio itiaga gũkũrũtwo na itiagaga gũkorwo na mageca hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũrekererie Ngai witũ maũndũ athondeke, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũrĩtio ciũria nyingĩ mũno cia Christmas, na nĩ ndĩrona andũ nĩ marathiĩ mataũkĩtwo nĩ maũndũ, na ngaona andũ nĩ marathiĩ makũrĩtwo kuma ũkombo-inĩ wa Saitani. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire
ithuĩ tũtingĩhinga, niĩ ndingĩhinga, tani hakwa ndingĩhinga, tondũ rĩrĩa irabu irongerera mĩcuba ya njohi i-celebrate ngai ciao, na niĩ atĩ nĩ hĩndĩ ndĩrahinga, ndĩracokia mĩrango na Ngai andeithie, na ithuĩ nginya kanitha tũtirahinga, na ndigwĩciria nĩ tũkahinga. Bwana asifiwe sana. Tũgũkũrwo atĩa kuma ũkombo-inĩ ũyũ? Tũgũkũrwo atĩa kuma kĩoho-inĩ gĩkĩ? Tũgũtaũkwo atĩa nĩ Ngai? Na ndũrĩ, rĩngĩ na rĩngĩ Paũlũ nĩ ateithirie Timotheo mũno agĩthiĩ kũhunjĩria Rebi, akĩmwĩra thiĩ wĩtĩkĩre ũrĩa wothe maroiga na ũikare hakuhĩ nao nĩgetha mahote gũgũthikĩrĩria, no turumithie kawaini kanini nĩ tondũ wa nda yaku. Bwana asifiwe sana. Warĩ ũgĩ wa Paũlũ, ndwarĩ mũgambo wa Timotheo. Bwana asifiwe sana. Na Paũlũ nĩ gũtũmana atũmanaga ũrebi-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũgĩkinya kĩndũ mweri wa 2/3 nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũthomete maritũ mũno, tondũ thaa ici ona ũngĩra andũ matingĩnyita na matingĩtaũkwo. Rĩu no nginya wambe ũingĩre thĩinĩ wao, na no nginya wambe ũikaranie nao, tondũ tũkũrĩte tũĩ Christmas nĩ gũciarwo kwa Jesu Kristo. Niĩ na ningĩ ũhĩga ngũrĩte njũĩ ũguo, nĩ tũgũtuĩria maandĩko. Ĩno ũyũ nake ũrarandũra thaa ici, tondũ nĩ mũndũ ũrarandũra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhĩgio nĩ Roho Mũtheru, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na tũtingĩenda kuma nja ya kiugo kĩa Ngai, tũgũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ njikaririe thĩ nĩ ahunjia ũmũthĩ, na mahe ũhoro manjĩra atĩrĩrĩ, we gĩthirĩ heana ũhoro kiumbũro. Na nĩ ngenire mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai amũrathime. Nĩ nyuma na timu ya ahunjia tũgũtũnganĩte nao Gĩthũngũri tene mũno, na tiuma timu nene mũno, manjĩra nĩ tũĩ maũndũ mothe na twetereire break the news tũkũbuate. Rĩu onakorwo nĩ kũrũgama ngũrũgamaga nĩ ingĩthurirwo. No ũndũ ũcio atũma ngoce Ngai mũno, ndamera ihinda nĩ rĩgũkinya na andũ nĩ megũtaũkwo nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na andũ nĩ megũtaũkwo tiriki cia Perigamo na Thuatira, na gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Perigamo na Thuatira ta celebration. Bwana asifiwe sana. Na celebration ici maciĩtanagia na ngai ciao. Na no tũgũkĩaria andũ a Ngai mũrĩega. Mwathani arogocwo. Tareke ngũhe ũhoro mũnyinyi warĩirio Tito nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ. Na Tito arĩ ũ harĩ Paũlũ? Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ mabiũ, maruga nĩ maruge, mbũri nĩ ngũre, celebration nĩ njĩke, rekei tũtikariganĩrwo nĩ Ngai witũ. Rekei tũtikariganĩrwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na ũngĩenda kũmenya andũ wega mathiĩ kahora, ndũkae kũmegũmĩra. Ũyũ nĩguo kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na nĩ ũĩ magongona marĩa tũraruta ma ciana citũ ciana ici nĩ ikuohoka na itaũkwo nĩ ũhoro wa Ngai mũno, na itaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai mũno. Ona no ndinaririkana kũhoria, reke nĩhorie. Na itaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe.
tutanathie muno ri tondu mathaa meguthira haha tukiaragia ri na nijo ni wekira in quotes na gitumi gia kurutira ciana citu magongona na nedero hau Tito ari mwana wa Paulo wa kiroho ona inyi mutikire twana twakwa twa kiroho undu uria itangika ri ndingimuikia irima na mwitikia atiriri Ngai uria tutungataga ni Ngai mutheru na Ngai mwihokeku na nikio ndirakuririe atiriri na njira huthu tutikurumirira kirindi ni ihinda ria mundu gwitaũkwo na kwimenya tondu ni tugukararia uge wa kirindi tondu kaingi na kaingi uge wa kirindi no ukorwo uri wa Perigamo no ukorwo uri wa Thuatira no ukorwo uri wa Jezebeli. Bwana asifiwe sana na Ngai witu ni mwihokeku. Ni hari muhunjio murata wakwa ungumiria njira githire ni toy wi uge muingi muno wa Ngai na urumaga ukihuhaga ni tukuwe na ni tukumenyete no ni tugu support kiria gi thiini waku tukurugama nawe igana kwa igana. Mwathani arogocwo na ni toti ndirametete ri na reke inde mwire ndoi ndimuhithaga ni maheire gatokeni ka 7,000 manjira ici ni ciaku mundu wa Ngai riaga 7,000 jihuri itari buje cia muhuko wadira ikara nyitireire muhuko o majiro na ithibiri ni twehotha moko-ini ma Ngai no turirikane muno. Bwana asifiwe sana na ni atungatiri. Haleluya. Na nigenire muno tondu ndigwiciragia uhoro uyu ni ukinyagira nginya andu a Ngai na njira njarie muno. Manengerire ngiri ngukuonia ici atungatiri si haha na ndingikune John Kahege icio no katia ona ndiraikara nyitireire muhuko uyu riu tirire areba ndire njitagia ngiri ngamwira hatire kindu riu angiuka haha njurie wina kindu ndutane nayo no haha muhuko. Ngai amurathime atungatiri. Ugi uria wa ma uheanagwo ni Ngai. Urutani wa Roho Mutheru ndwigumagirwo asa ndwigumagirwo. Bwana asifiwe sana. Itigarite ciaku airini hinge 10 Ngai witu ni mwihokeku na ni manjirire ni tukenetio niwe tondu tuonete twina mundu tungirirae nake na manjira tukuhoera igithima kiu kia ugi ucio ukunukaga gitikanahwe na gitikoinjugwo na gitigathikwo ni daimono na manjira mwi hamwe na mutumia waku. Bwana asifiwe sana. Manjirire riu Kenya twina mwihoko wa muthinjiri Ngai wa ndungata cia Ngai na nitukenete ndamaka muno ndariwo Ngai kayo matareona githitia hujia na mena kara na ni kwa jomenye nyuma na t-shirt na kepi ya red na kofia ka red ndima nginya na kara na sado. Bwana asifiwe sana. No ni genetio ni inyui tondu ni mutaukitwo ni Ngai na njira ndito muno na ni munyitete kiugo kia Ngai na Ngai andeithie ndikana guikia irima na Ngai andeithie ndikana hitithie ruru Ngai andeithie ndikana garurwo meciria ni undu kana kindu. Bwana asifiwe sana. Uguo tungatiri mwe haria muri Ngai amurathime ona ni wega ni to ona ihoya riria muhoire ni ndaukirwo ritire no hinga ni ndaukirwo ritire no hinga rina utheru wa Ngai na kiugo kia Ngai kingi. Bwana asifiwe sana. Ni nikio ndirethekera tondu ndireciragia ndi nyiki no nikorire Ngai ari na andu angi ui to ko ni ndirakinyite handu ha kwigutha githuri ta Elija ati no ni ndigarite Ngai aniribi kwachira kwina angi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huburia ibuku ria Tito 1 na kwambiriria oro hau kamuraini ga 10 nigetha nguhihio horo ucio ni namba 1357. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni muiguaga. Thengio Mwathani tondu wira uyu ni ndingihota Ngai atahotithitie ndingĩuruta ndenda kuingira kuu muri nigetha nyone kana ni ra operate wega. Wona ringi tugithoga thimu tutithoga thimu ati ni guturika kana tugithoma message tuthomaga thutha wa hama
nĩ kũrora kana YouTube nĩ ĩrathiĩ wega. Tũroragĩra haha. Bwana asifiwe sana. Na ũgakĩrike ndũkarakarie Waithĩra wa Njora. Waga kũrike ũkũrakaria Waithĩra. Rĩu rĩ ni handũ hande mũrakarie rĩ ngakĩrike. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito 1 na twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 10. Na ndĩrenda tũthome hanini ũhoro wa mũndũ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Paulo haha na mũriũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 10. Tito 1 kwambĩrĩria 10. Nĩ ũndũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ aregi watho, andũ a mũhũhũto na henania, na makĩria nĩ arĩa a thiritũ ya arĩa maruaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ aregi watho, andũ a mũhũhũto na henania, na makĩria nĩ arĩa a thiritũ ya arĩa maruaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga kũrora kana Isawa nĩ nyendaga kũrorera haha nĩgetha mwa complain ngacoka haha thimũ-inĩ yakwa. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũyũ nĩ Paulo ũrera Tito atĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ aregi watho. Andũ aingĩ ndendorore na mbere ĩkuo ĩregi watho. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ ngũrie kĩũria. Tĩrĩ tondũ andũ othe me barabara-inĩ rĩ, iũngĩgarũra andũ mere gũtirĩ Christmas na Christmas ti o mũthĩ. Na ũhĩtie hanini ũhĩtũkĩre ũmere atĩrĩrĩ Jesu ndaciarĩtwo mũthĩ. Githĩ ndũkũhũrwo na mahiga ihinda rĩtarĩ ikinyu? Githĩ ndũkũhũrwo na mahiga kahinda gatarĩ gakinyu? Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ nĩ akararia na nĩ aregi watho. Na maragia maũndũ ndona handĩkwo wega mũno. For there are many rebellious people full of meaningless talk and deception, especially those of the circumcision group. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa metuaga agima, andũ arĩa metuaga nĩogi. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega mũraiki mũtikae kũũrio kĩũria nĩ wa Njora tondũ tũtikwenda bara na thigũkũ. Haya. Nĩ kĩũria ndakũũria. Ũrũgame haha Thika Road ũhingĩrĩrie andũ mere gũtirĩ Christmas. Na cokai mũciĩ mũkarugĩre ciana na mũgethambe. Na ndocoke ũthiĩ harĩa Waiyaki ũhingĩrĩrie andũ thimo Mombasa Road ũhingĩrĩrie andũ tũcĩra tũu tuothe andũ makĩinũka wĩkĩre jamu ũmere atĩrĩrĩ we Jesu ndaciarĩtwo mũthĩ nĩ kũhĩtithania mũrahĩtithania. Gũtiarĩ ũndũ ta ũyũ ũngĩhũrwo na mahiga ihinda rĩtarĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũguo tiguo tũgũgĩka, nĩ kwaria tũraria. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ na mawatho marĩa mekagĩrĩrwo mũno. Na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa makũngũyagio mũno. No Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũgũthiĩ tũthomete kahora kahora na nĩ tũgũkinya ho na tũtikwĩgũmĩra. Tũtaũkwo wega nĩ kiugo kĩa Ngai na tũtaũkwo wega nĩ ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 11. Nĩo mabataire nĩ gũtumio kanua nĩ ũndũ kwĩ nyũmba imwe magarũranagia. Kwĩ nyũmba imwe magarũranagia. Andũ acio othe makarutanaga maũndũ marĩa ũthikĩrĩrie mũno matagĩrĩirwo nĩ kũrutana. Na tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio makarutana maũndũ marĩa matagĩrĩirwo nĩ kũrutana nigetha monage mbia iria itamagĩrĩire. Bwana asifiwe sana.
nigetha monage nyongeri, nigetha monage mbeca iria itamagĩrĩire, nigetha monage mbeca nyingĩ, na nikĩo maragarũra na mekũgarũra mĩthenya nginya na mathaa. Nikĩo ona bũrũri ta gũkũ mwarĩ wa ithe witũ my learned Fred akoragwo ogwĩtwo Josephine Wanjoya, ũgarũranagia mathaa. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio wĩho thĩinĩ wa maandĩko, tondũ mũndũ nĩohigire na akĩhota gũcontrol thĩ, no ndĩrĩroka moko-inĩ make ũrĩa arenda. Bwana asifiwe sana. Ũkaiguaga atĩ nĩtwacokio thutha ithaa rĩmwe, nĩtwatwarwo mbere ithaa rĩmwe, rĩu gũkũ twĩ mbere mathaa 8, rĩu anga mathaa 7 ũguo. Na nginya na state icio ciaku ko nĩ ikoragwo igaranĩtio mathaa. Ũguo noguo mũndũ ahotire kũhĩngĩca mũndũ na meciria, akĩgarũra ciathĩ na mahinda. Bwana asifiwe sana. Tarĩu thigũkũ teno ya rangi mũtune, thigũkũ ĩno ya rangi mũtune ĩno yũkaga mweri 14 mweri wa 2. Bwana asifiwe sana. Ĩrorete gũtuo nĩ thigũkũ ya thĩ yothe harĩa twerekeire. Tene rĩ, ningĩambĩrĩria kũmĩigua rĩ, ya mbere ndamĩiguire na my sister ũrĩa mũkũrũ, no anjĩraga atĩrĩrĩ atĩ ĩtagwo woman in the red, atĩ ũmũthĩ rĩ nĩguo mũthenya ũrĩa atumia mekĩraga nguo cia red. Bwana asifiwe sana. Uyu ni hinya wa mundu, kahora kahora goka na akaingĩria mitego yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nando wewe material na njora cia redi nginya ngũkũ cia redi, mbũkũ cia redi, ngũkũ cia redi, ayaya ikoragwo bara. No kona nginya na tugatĩrĩ tũingĩra ũhoro-inĩ ũcio tũkaharĩria masemina ma couples lovers. Hallelujah. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya nĩ tondũ matigatorio mbara-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Yeah, the ready in red. Rĩu no menya wewe na kũu nĩ ũkũhota kũmenya gĩthũngũ kĩu wega Wanjoya. Mahũa monagia thĩna ĩrorete gũtuo public holiday in the world. Na kwĩ hĩndĩ ndarĩtie ũhoro ũcio kahinda ka mĩaka 6 mĩthiru. Ngĩmera ũhoro ũyũ nĩ ũgũtherema mũno, na ndarĩirie njatha-inĩ na andũ njatha-inĩ no maconfirm ũndũ ũcio. Na ngĩwaria na ruo mũno, no nĩ kĩoneki kĩrĩa Ngai ahete kĩa mũthenya ũyũ. Na rĩu ũkoraga nginya nĩkĩra celebrate kanitha-inĩ. Rĩu pastor wanyu akĩiyũkĩtie rĩ, we ũgũkĩaga gwĩkĩra nguo ya red nĩkĩ, kamithi ka redi, kabura ka redi, karara ka redi, gaskati ka redi, gakobia ka redi, kĩratũ kĩa redi, ngari ya redi. No kũu tikuo tũkĩrĩ. Rekei tũbuate kiugo kĩa Ngai, tũtekũbuata kĩrĩndĩ. Na hau ũnyite mũno, tũbuate kiugo kĩa Ngai, tũtekũbuata ũingĩ wa andũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩo mabataire nĩ gũtumio kanua, nĩ ũndũ kwĩ nyũmba imwe magarũranagia andũ acio othe, makarutanaga maũndũ marĩa matagĩrĩirwo nĩ kũrutana, nĩgetha monage mbia iria itamagĩrĩire. Nginya wigi ya redi nĩ ndona. Bishop niĩ ndiahĩtagwo, Ngai njiguĩra tha. Ngai witũ no mwĩhokeku. Hallelujah. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 12. Na nĩ Tito ũrarĩrio nĩ Paulo na rĩu niĩ nawe rĩ, no gũtuĩka Tito na no gũtuĩka Paulo. Ũmũthĩ nĩwe Paulo kana nĩwe Tito? Niĩ ũmũthĩ nĩ niĩ Paulo kana nĩ niĩ Tito? Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩthomithia ũrĩa ũngĩ.
Haya, mundu umwe wa ruriri rwao na ari munabii wao oigire atiri, andu akirete gutiri hingo matakoragwo mari ahenania, mahana ta nyamu njuru na ni iguta ngoroku. Bwana asifiwe sana. Ni iguta ngoroku, iguta ngoroku. Haleluya. Aho nyite muno moro na moro ithe witu. Ni munabii wao warathiire andu akirete akiuga gutiri hindi matakoragwo na ruhiu rwa njora. Bwana asifiwe sana. Ati mari ahenania no igire atiri, andu akirete gutiri hingo matakoragwo mari ahenania na mahana ta nyamu njuru. Nyamu njuru, mundu rahananio na nyamu. Bwana asifiwe sana. Nyamu njuru na ni iguta ngoroku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tariki tusome kamlaini ga 13. Naguo uira ucio ni wa ma, tondu wa uguo umakanagie. Haha no ndendo nyite, umakanagie ugwatiirie nigetha matuike andu agima uhoro-ini wa gwitikia. Ingimukania ngwatiirie ri, na ndimwire njire no tio tukugera ario na ari aithe witu ri, no mutuike andu agima uhoro-ini wa gwitikia. No mutuike andu agima uhoro-ini wa gutua matua. No mutuike andu agima uhoro-ini wa kurumirira kiugo kia Ngai. No mutuike andu agima kuna uhoro-ini wa gwitikia. No mutuike. Bwana asifiwe sana. Tondu hau niho ngwendaga kwamba kunyita. No mutuike andu agima na mwihokeke matua-ini maria mungitua thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Tuciarirwo Perigamo kuri serehe iri cerehekeagwo Perigamo. Tuciarirwo Thuatira tugacoka tugakomererio ni Jezebel, tutihotaga kwigarura. Tutingihota kuma Perigamo tutambite guthomithio. Tutingihota kuma Thuatira tutambite guthomithio. Bwana asifiwe sana. Tutingihota gwitigithukania na Jezebel tutambite gutaukwo ni wira uria araruta. No tuhote gutuika andu agima uhoro-ini wa gutua matua. No tuhote gutuika andu agima uhoro-ini wa gutua matua. Na ni ui matua tuaga. Haleluya. Gutua matua ni kuga atiriri, undu uria ndiroi ni ndamaka ndakora tiguo. Ni ndatua matua ma kurumirira uyu ndamenya hindi ino. Taririkana Paulo agaikarithio thi ni kiama kia Areopago. Tondu makurire Perigamo, makurire Thuatira, gutiri kigongona kingi moe. Paulo githi kumera giki ni kia Ngai itoiu, giki ni kia Ngai nyeni, we ni bara. Na kiambia gucambio na gwitwo murume wa muhuhu. Uyu uri oimete naku. Bwana asifiwe sana. Oimete naku uyu na mithu ndiregedare nitukurorana nake. Mehiga kuria na kunywa nigetha nginya morage Paulo. Tondu muiga ni mundu wa muhuhu ni eguthukia andu meciria. Ni ekugarura andu aingi nigetha andu mamenye uguo moi tiguo. Bwana asifiwe sana. Uria makurite makimenyaga niguo makerwo tiguo. Giki ni kigongona kia Ngai ingi nyeni. Giki ni kigongona kia Ngai ingi ui, Ngai ingi toiu. Ni ndiramuhe uhoro wa ma wa Ngai uria uturaga muoyo. We ni bara. Ngai witu amurathime. No rio reciria ri
ndukae kwaria na ndukae kwandika ikaro uguo. Haleluya. Ihinda nirigukinya. He hindi Jesu arugamire thiini wa Jerusalemu hekalu-ini, agithoma gikunjo, akireherwo gikunjo tondu gwitio gietirio haria kiaigagwo, akiguria agithoma thiini wa ibuku ria Isaia 61 ati roho wa Mwathani ari iguru riakwa, nigetha hunjagirie athini uhoro uria mwega, aria mohetwo ndimere ni mohoro, na aria mekorokoro-ini ndimere ni mahingũrĩirwo, na menyithie andu uhoro wa mwaka wa Ngai. Mwathani arogocwo. Andu aya ri ni megwikirwo iremba cioke ngumutwe ithenya-ini ria muhu, na kiuga gicigo kiu kia ndeto ni kia hingo mothe thiini wa ibuku ria Mariko, akirwo no Mesia ungihota kuhingia kirikaniro giki, gutiri ungi nawe niwe Mesia, to matirataukwo to ni mohetwo ni Uperigamo no metagirira Mesia na matiamenyire nioka. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai ni tugwitikia take njokere kiugo kiu ni raini yake. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Take tucokere kuma thiini wa kamuraini ga 12 nigetha unyite wega. Mundu umwe wa ruriri rwao na ari munabii wao oigire atiri andu akirete gutiri hingo matakoragwo mari ahenania na mahana ta nyamu njuru na ni igũta ngoroku. Naguo uira ucio ni wama tondu wa uguo umakanagie ugwateirie. Ni gukania mundu ugwateirie ni kuonania seriousness nigetha matuike andu agima. Uguo twi ciana uthamaki-ini wa Ngai nigetha matuike andu agima, tondu wa uguo umakanagie ugwateirie nigetha matuike andu agima uhoro-ini wa gwitikia. Mwathani arogocwo. Tariu ri ni tukuhoyaga ni tondu wa ikundi iria ciana citu ithiaga kwinyikithania nacio. Ni tukuhoyaga ni tondu wa ciana citu kuria meguthie kurira mathiguku, ona aciari aitu na andu aria tugiciaranirwo nao. No igongona riothe urutite ni tondu wa mwana waku nire kumuhingura meciria, tondu ndunarumirira kirindi, wikire the other way round uria kirindi kireka, na hau niho thiri irari. Mwathani arogocwo. Ni tondu ni utwikite mundu mugima na ni urarutika, wakanio ugakanika, na weru uria weru ukaigwa no kanyita. Yes, ni kurugama na ciana ciakwa ni gucitigithukania na pate ici ciekuo, pate after pate. Bwana asifiwe sana. Ni ngumatigithukania na ikeno ici ciekuo ati ona makiria na makenyua. Ngai uririkane igongona riria ndugamitie ndi muciari, ugatwika mundu mugima, ugatiga gutinda ukinegena, ugatiga gutinda ukiuria ciuria nyingi, nawe ukahonokia ruciaro ruru niruo rukuheana uhoro mwage gwitikia. Generation yanyu ni kuhunjia Ngai, ciana cianyu ni kuhunjia Jesu Kristo, ndukamakene kuria irakugereria, ni kuhunjia uthamaki wa Ngai uria utari. Mwathani arogocwo. Na umegwitwo na mwito wiruo tondu wa mahinda maria turi na mahinda maria maroka. Amen. Bwana asifiwe sana. Igongona riu urahuthia ria kurutira mwana waku kumuhotha kigongona-ini na kumutigithukania na maruga maya mekuo maya kirindi kirumagirira na gikenagio nimo, tondu ngikigarura kio igiriirie mundu gwitwo Pilato agitukanirwo kirindi, tondu ndungigarura kirindi no ugarure mundu umwe uthamaki wa Ngai. Na nikio kiugo kia Ngai kiugaga kanitha wa Ngai uthiaga ukiongererekaga ukigiaga na hinya.
nikio kuona Paulo aingira Ayahudi aragia ke Yahudi akahunjira Yahudi makamuigwa na makamũrũmĩrĩra aingira kũrĩ Roma akaria ke Roma akahunjia na ke Roma ndocio makamuigwa na makamũrũmĩrĩra ũndũ ũmwe kuomwe makararirie mũndũ gwĩtwo Pontio Pilato magituma etie mai muthenya Farigisi muthamaki giiko gitari gieko tondu nio imirirwo ni Ngai na kiroto kugerera hari mutumia wake mutumia akirwo ni Ngai mundu uyu muthuri gwa renda kuoha kana kuraga ndari undu wekete na ni kuonania Pilato nyeiguaga muka tamni Reverend Lecho agihe kiroto ni thikagiriria tondu njoi ni mundu wa Ngai na ndithikagiririe tondu ni mutumia wakwa. Bwana asifiwe sana. Na ningeragia muno ndikamurakarie ndakage kurota kana kwaririo ni Ngai. Tondu mundu arakarite na matuhuhu ndangiaririo ni Ngai. Ndinyihagia pio andu a Ngai na mumuria muigue. Ndinyihagia pio. Nigetha riri tondu njui njira iria Ngai amuhuthagira nayo ri. Ndigakorwo ndi mutaro gwenjeirwo haria. Thie ngwe na ni anginganirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ari na ari ithe witu. Ono tena ya kuruta uga mwana wakwa ni ndamurathima. Na rucio Ngai ungikadathima no ngahingie mwihito uyu. Bwana asifiwe sana. Nigetho hingie thiini wa thaburi ati ni kuoya nguoya gikombe kia honokio. Nyambararia Ngai wakwa. Njoke hingirie Jehova mihitwa yakwa iria ndehitire na ndimihingie andu othe makionagira. Bwana asifiwe sana. Kirindi kiigiririe Pilato agika giko giteciragio ni mundu wina mwiri na thakame no withini wa roho ngiciria giko kiu kia Pilato gwitia mai niwe urathana bururi uyu niwe wina hinya no ni anogio ni mbugiririo ya kirindi ni tuohorerwo Baraba mundu ni muici mundu ni mukora thakame yanyu ni tucokerere ithui agetia mai muthamaki. Bwana asifiwe sana. Iro mucokerera inywe hamwe na ciana cienyu ni kugiyo ni kirindi. Kirindi gititengagirirwo na nduganatengerere kirindi. No gikona mundu rangangana na kirindi mundu tigitie matheruka merio na tirimo. Bwana asifiwe sana. Mundu ni kunyihanyihaga kirindi-ini ukahoya Ngai agakuhe roho wa ugi ugatwarithia mundu mumwe kahora. Na nikio wonaga andu aya metago he horocio ndukae kura. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa Paulo ni wagiaga Ayahudi. Hakige na mundu wetagwo etagwo Gamalieli uria wigirio uhoro uyu angikorwo umite kuri Ngai ndwithira no go umite kuri andu ni urithira. Ni kwari na andu angi meitaga Theuda na makeigua ni andu ma na ni marumagirirwo ni andu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Theuda arumirirwo ni andu no undu ucio tondu umite kuri andu acokirio githira no undu umite kuri Ngai ndungithira. Ene Gamalieli. Bwana asifiwe sana. Akihe ngurubu iyo mataro undu uyu urekereirio ni Ngai ari na ari ithe witu. Rekei tutige kugiana naguo. Ako umete kuri Ngai ni ugutura na ko umete kuri andu ni uguthira. Na kimaririkania uhoro wa mundu ucio wa wetagwo Theuda ati ihuragie aiguaga ni mundu ma. Undu ucio ungenagia muno. Bwana asifiwe sana. Umakanagie ugwateirie no ndungikania mundu ugwateirie atambite gutuika mwana waku wa kiroho nigetha mbia agutaukwo umuthomithie muthie ikinya gwa ikinya arore one na nima kuma Januari nginya December tuthomete ona nona. Yes ni thengi Trisa Musume ni Gamalieli maritwa ringi ni mariganagira na Ngai witu no mwihoke tondu muturirikanagia. Nikio ndakwira kirindi tigo gukira gukiaremire Musa giatumire Pilato ethambe moko ati nigetha thakame ndikamucokera hamwe na nyumba yake tondu niyo nyumba yake ni ya iroto mukane munabii. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ oimĩrĩirwo nĩ Ngai na njĩra ya kĩroto, tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩritũ na gĩtiĩgũmagĩrwo. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra tũtikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ, ithuĩ tũkũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai na tũrũmĩrĩre uge wa Ngai na tũthiĩ na mbere tuna maũndũ maitũ. No tũhoere ciana citũ kahora nĩgetha cirũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai na tũcirutĩre magongona marĩa maciagĩrĩire. Na tũrathoma ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Job 1:4. Tũraigua ũrĩa ciana icio ciatũnganaga, ũrĩa Job amarutagĩra mahaki ma njino. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa mekaga na maũndũ macio magakorwo me mega mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũmarute, ũmakanagie ũgwatĩirie nĩgetha matuĩke andũ agima ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia. Ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega, nĩ ũmenyete ũhoro ũyũ wega, nĩ wĩtĩkĩtie ũhoro ũyũ wega. Ũngĩheo kiugo o gĩothe kiumĩte maandĩko-inĩ ma Ngai rĩ, gĩtarĩ kĩa matũhũhũ maya marerwo rĩ, nĩ ũgũgĩtĩkia. Ĩĩ nĩ ngũgĩtĩkia. Ũngĩkorwo ũndũ ũcio ũrerwo wĩtĩkie kana ũndũ ũcio ũrakanio nĩguo tũrĩte wĩtĩkĩtie, ũkĩrĩ ũtiganu ũrĩkũ na andũ acio matũrametĩkĩtie Ngai nyeni mathiĩ kũrutwo nĩ Paulo makĩambĩrĩria mbara? Githĩ to nginya tũgĩthiĩ kahora ariũ na ithe witũ? Nĩ tũraiguanĩra ariũ a baba? Tareke twambe twĩkĩrwo rwĩmbo ariũ a baba kana mũrĩ ahoro. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Ta twĩkĩrwo rwĩmbo rũu Jose, ariũ a baba mũrĩ ahoro? Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩ ahoro na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩ ahoro na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesu nĩ aramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩ ahoro na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩ ahoro na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩ ahoro na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge, gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩ
ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia bibibi ũkeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtwa baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtwa baba mũrĩega na ciana cia ngenge Bwana asifiwe sana. Ndiredire kuhitithio ni murata wako. Ngiona wega tutigane o mundu athie njira yake. No murata mwega ni uri urakwerekeria kiugo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ureciria ni kigiriko kihana atia? Mundu atige ithe na nyina magikio mwaki-ini ukameroragira uguo. Bwana asifiwe. Ihinda riria turi hori ni tukuingira na ni tukurugama uhoro-ini wa gwitikia Ngai. Ni tugwitikia Ngai uyu. Undu uria wothe turi thomaga urutani-ini uyu ni turi witikagia ariu na ithe witu. Ni turi athikagira kiugo giki kia Ngai. Gia tukania na gĩa tuthomithia ũhoro wa Perigamo twaririkana nĩkuo tũciarĩirwo rĩ nĩ tũgũtiga maũndũ ma Perigamo, nĩ tũgũtiga maũndũ ma Thuatira na wathani wa Jezebel, nĩ tũgũtiga. Nĩ ũĩ gũkũgarũra meciria ũhana ũguo rĩ itangĩkĩhota akĩrĩ Ngai kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũrĩ ariũ na arĩ a maitũ. Na rũgendo rũrũ ndihota ndĩ nyiki. Na tondũ twĩna harĩa tũkũgerera rĩ, twĩna njĩra na njĩra nĩ kiugo kĩa Ngai rĩ, rekei tũrũmĩrĩre kiugo gĩkĩ. To gĩtigũtũte. Na nĩkĩo maandĩko nĩ maregete ona ũhoro wa mĩgomo. Ati ndukanarumanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũru. Ndukanarumanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũru. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Itanjirai atiriri murenda ũhoro ũyũ tumĩrĩrie ku. Githĩ ti ũtumĩrĩrie itũra rĩrĩa tũtũraga twĩriragĩrie. Nĩ ũĩ wakorwo urenda kumĩrĩrio tonga-inĩ rĩ ai no twage gũtwarana. Wakorwo urenda kumĩrĩrio maũndũ-inĩ ma thĩ rĩ ai no tũkorwo anga tũtarĩ hamwe. No twakorwo turenda kumĩrĩrio muoroto witũ nĩ ũmwe, kumĩrĩrio muoyo-inĩ wa tene na tene, muoyo wa gũtũra, nĩ tũgũtwarana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngenire nĩ atungatĩri acio makĩnjĩra nĩ mekũrehe magongona ma ciana ciao, to matireciirĩtie ũndũ ũcio na magarũre maũndũ maingĩ mũno, na manjĩra atĩrĩ na twakũũria kĩũria rĩ ndũgatũkũmage, ũgatũcokagĩria wega. Bwana asifiwe sana. Ndaringwo nĩ tha ndoria atĩrĩrĩ rĩu rĩ tondũ nĩo tũrorete igũrũ rĩ na nĩo twĩtĩkĩtie rĩ tuiga Ngai kĩndeithia. Ndamera nĩ sawa. Andũ a Ngai, rekei twambĩrĩrie kũmba ngoro ya gwĩtĩkia
ati no wirwo atiriri na wina miaka 50 na kayuguo wikaga tiguo i na niguo wikite kuma wina miaka 2 ukimenya ni ukugarurira. Bwana asifiwe sana. Na kayuguo ikaraga tiguo i na niguo turite oi niguo ndio kugarurira ati maundu macio mwarutwo magwatu twa mukania mugwatei tugwateirie witikio ni ukugia thiini witu. Bwana asifiwe sana. Nindrakiraga ngeciria uhoro wa Theophilus TV na ndirona ni ngumuhe wira. Kunyitirira TV ino na mahoya na we utuike advert ya TV ino no tuthi twethe advert na kou cia kwenderia andu migunda na manyumba nigetha tuhote ku maintain TV ino. No giki ni kigongona iyo gitua matua we tue matua ma kunyitirira wiro wa Ngai na mahoya na kiria wina kio kinene kana kinyinyi Ngai akuhete. tutige akinye handu i tuhane ta Nehemia kwende atiganirie kigongona. Bwana asifiwe sana. To gutire irio gutire andu akunyitirira wiro cio gutire. Na Jeremia ni akanitio muno ni tuguthoma uhoro cio. Nyiriro tugatiganie kigongona Jeremia. Igitiganagio ni kwenda niwe kwaga kuruta wiro uria wi waku. Bwana asifiwe sana. Nigetha tutikaingirie riri wendi wakwa wira kana mawira ma kugia presence ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ni Ngai arathime wira wa moko manyu, Ngai arathime meciria manyu na inyu mwitikire kunyitirira. Nigetha wahingurira kuma rucini no kiugo kia Ngai, no kiugo kia Ngai, no kiugo kia Ngai, no kiugo kia Ngai, no mahoya. No hau ni ngugutariria ri. Bwana asifiwe sana. Guku tutikuingiria ciuthi cia kamari. Tutikuingiria ciuthi cia patapotea. Ati igirira ciringi 50 ni ukuria ciringi na thio thukome thio rute wira. Bwana asifiwe sana. Thio thukome uthio rute wira. Tigai kwenda irathimo cia kugucia na mihindo. Tiaga ni urotha. Betting. No ina besa muno. Ai, ina bia. No ni maheni matheri. Na gutire ciuthi njega. Na ciathateire o riria motheire nguo ya Mwathani. Mwathani arogocwo. Uguo ni wira waku guikara maru-ini. Miaka ĩrĩa yothe tũgũtũra na gukorwo ndi chairman, national chairman, ndigatukanie. Bwana asifiwe sana. Ikotu ni kiugo kia Ngai. Nawe witikie ni tũgũtwarana. Bwana asifiwe sana. Na witikie maundu maria urarutwo ni mama. Nindona andu mandika hau rugongo nigetha tumiririo muoyo-ini wa tene na tene na tumiririo wega-ini muingi.
ino niyo mafu ya gutukinyia kuria twendaga na kuria turiragĩria gũgatura. Ino niyo mafu. Angĩkorwo ihinda rĩu nĩ ithiru rĩ, na tutionete rũciũ turerirĩria maũndũ manene nĩkĩ, na nĩtwaririe ũhoro ũcio na Reverend Rachel na Pastor Monica, na ngĩmera niĩ wendi wa ngoro yakwa, ngoro ĩno yakwa nĩ gũtungatĩra Ngai. Nginya na kĩndũ gĩothe kĩrĩa Ngai ahete nĩ gĩa gũkenia Ngai. TV ĩno reke ĩgocithie Ngai. Na ndikaga gĩa kũrĩha andũ a wĩra, ndikaga gĩa kwĩrĩha, na ndikaga gũka haha na maĩ ngirathi nganyua na mũkanyona gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, nĩtũtige kũhana ta nyamũ ici ngoroku, tondũ Thuatira na kũndũ gũgwĩtwo Perigamo kwĩ roho wa ũkoroku ũkaga ũkaingĩra nginya kũrĩ andũ a Ngai. Na roho ũyũ wa ũkoroku nĩ ũgarũrĩte maũndũ maingĩ mũno, ona mĩheanĩre ya ũhoro ĩgacenjia, ũhoro wa mahoya magathengio, ũhoro wa Bible study ĩgathengio, tondũ mũndũ arenda gwĩka narua athiĩ akanyua waini mbeca iria ciahũthwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndiroiga ndĩhingĩrĩtie, tathikĩrĩria kamera, ndĩhithĩte, tathikĩrĩria kamera-inĩ ka 14 ũnjĩre kana twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Ũnjĩre kana twĩ hamwe, na alafu ndugakoragwo na tendency ya rĩrĩ atĩ ona gũkũ no kũretio mbeca, rĩu renda kwage gwĩtio mbeca gwĩkwo atĩa mũrũ ithe witũ. Nĩ tondũ no ngĩkaigua mũndũ wa mũthemba ũcio ũkamenya mũndũ ũcio ti mũheani, mũndũ ũcio nĩ mũnegeni ona gwake nyũmba etio mbeca cia mũtu, tondũ rĩera rĩene no tũrĩkĩrĩha. Tathikĩrĩria ũigue kamera-inĩ ka 14 na ũthikĩrĩrie wega, mũtikarũmbũyagie ng'ano cia Ayahudi. Amen. Mũtikarũmbũyagie ng'ano cia Ayahudi. No thikĩrĩrie haha mũno. Bwana asifiwe sana. Na mũtikarũmbũyagie ng'ano cia Ayahudi na maathani ma andũ arĩa mahutatagĩra ũhoro wa ma. Maathani ma andũ arĩa mahutatagĩra ũhoro wa ma makoragwo maringithanĩtio na maathani marĩa 10 ma Ngai, no nĩ makoragwo magarũrĩtwo mũno. Bwana asifiwe sana. Gucokerera rĩngĩ. Na mũtikarũmbũyagie ng'ano cia Ayahudi na maathani ma andũ arĩa mahutatagĩra ũhoro ũrĩa wa ma. Andũ arĩa mahutatagĩra ũhoro wa ma nĩo maũhũraga, na mambagĩrĩria na roho makarigia na mwĩrĩ. Mambagĩrĩria wega marĩ ehokeku nĩ mĩaki, na magakwĩra bishop twĩ thutha waku nĩ tũgũkũnyitĩrĩra. Magacoka tondũ andũ aya marũmbũyagia ng'ano cia Ayahudi makeherio. Bwana asifiwe sana. Na mahutatagĩra ũhoro ũrĩa wa mabiũ, mawehagĩrĩra biũ, mawehagĩrĩra biũ. Ndũgecirie nĩ marũmagĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa Ngai wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Na andũ aya othe ndĩrakũhe ũhoro wao mekũrĩa Thuatira, kũrĩa kwa Jezebeli. Bwana asifiwe sana. Tareke gucokerera rĩngĩ kamera-inĩ ka 14. Na matikarũmbũyagie ng'ano cia Ayahudi na maathani ma andũ arĩa mahutatagĩra ũhoro wa ma. He rwĩmbo twainaga atĩrĩrĩ: Roho nĩ oigaga mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro
wagwĩtĩkia Ngai makaigua maro marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono ni tondũ ũhinga wa andũ arĩa maragia mathara namo meciria mangoro ciao acio rĩu othe matũire marĩa hiũta macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria eni mathani marĩa Jehova aire Musa na mathani marĩa Jesu aire atũmwo metagwo muoyo na inyuĩ tungatĩrai. Jesu nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Bwana asifiwe sana. Acio nĩo makanagia andũ a thĩ yothe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera andũ a thĩ yothe marege mathani marĩa Ngai aire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ woi mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesu aire atũmwo metagwo muoyo na inyuĩ tungatĩrai. Jesu nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Bwana asifiwe sana. Na mathani ma andũ arĩa mahutatagĩra ũhoro ũrĩa wa magũkanagia kũrũmĩrĩra mathani marĩa ma Ngai, acio nĩo makanagia andũ ũhoro wa njĩra ya ma. Bwana asifiwe sana. Mageretie kũgarũrania ciathĩ na mahinda na mathaa, no ũrĩa ũkũigua ũhoro ũyũ na ũnyite na ũrũmie nĩagatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia na wĩke kũringana na ũrĩa kiugo kĩhana. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩgũthoma tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito na tũtiumĩte kũguũrĩria-inĩ, ngwĩrire tũnyitithanie. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue ũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ maũndũ mothe nĩ matheru kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru. Tondũ andũ nĩmathũkirio meciria ma rĩrĩ, andũ makĩgĩa meciria ma gĩko, kanitha nĩ biacara, magongona no biacara. No ũngĩtua ũndũ ũcio mũtheru maitho-inĩ ma Ngai, ona ũtue gĩcunjĩ kĩu ũrarutĩra mwana waku nĩ gĩtheru, nĩ gĩtheru, no ũtue gĩcunjĩ kĩu nĩ gĩa kuohora, nĩ ndũhi ya kuohora mwana ũcio, nĩ kũmuohora, no waruta na inegena ndĩngĩgũteithia. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ka 15. Maũndũ mothe nĩ matheru kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru. Maũndũ mothe nĩ matheru ariũ na arĩa ithe witũ kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru. Ũruti wa magongona nĩ mũthiru na wa kũhotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na gũcitigithũkania na gũcirutĩra mahaki ma njino, gũcitigithũkania na maruga macio ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, matigakorwo nĩ mahĩtĩirie Ngai kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru. No mũndũ wĩna meciria mathũku, ũndũ ũyũ ndũngĩgũteithia. Ona ndũngĩteithia Ioannis, ona ndũngĩteithia Ioanevi, ona ndũngĩteithia gacũcũ gaku kana kaguka gaku, ndũngĩgũteithia ũngĩkorwo wĩna meciria mathũku. No ũngĩkorwo ndũrĩ na meciria matheru, tiga kũwĩka. Mwathani arogocwo. No ona gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa ũrutaga, ona igongona rĩothe ũrutaga rĩa mũthemba o wothe, tiga kũruta ũngĩkorwo ndũrĩ na meciria matheru. Tondũ Ngai arũthagĩrĩria motive ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ. Ngai arũthagĩrĩria ngoro ĩno. Muoroto wa ngoro ĩno nĩ kĩ? Tarĩu Ngai arũthagĩrĩria ngoro yakwa ngĩhunjia. Githiri arahunjia nĩgetha agĩe na karamu gaka, kana arahunjia nĩ tondũ nĩ ndĩmũhete wĩra? Ndirahunjia nĩ tondũ nĩ hetwo wĩra nĩ Ngai na nĩ ngorio. Na wĩra ũrĩa hetwo nĩ wa ngoro ĩno na meciria maya.
Reke ndute wĩra na meciria matheru na ngoro theru, itegũthinĩkania, itekũharagania ngoro ici cia Ngai. Mwathani arogocwo nigetha ona niĩ ngona Ngai. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe nĩ matheru kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru, ĩndĩ kũrĩ andũ arĩa a meciria mathũku na matetĩkĩtie rĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũtheru, no rĩrĩ ngoro ciao ona thamiri ciao no thũku o cierĩ. Andũ mena meciria mathũku na meciria mena gĩko rĩ, nginya thamiri ciao nĩ nguo, nĩ thũkanu, nĩ haraganu, nĩ mbuthu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ngoro ya mũndũ ũcio no thũku, nĩ mbuthu. Na nĩ mũndũ wĩna ngoro mbuthu endaga gũkũbuthia yaku we, mũbuthe inyuĩ rĩ, oigaga ndangĩkue wiki na thamiri yake ndĩngĩkorwo ĩtarĩ muoyo wiki. Magũtitikithagia mũrigo wa kĩroho ũtaraũtaũkwo na ũtaraũmenya, tondũ mena ngoro thũku, mena meciria mathũku. Na angĩ marathũkia ngoro na meciria nĩ tondũ wa family yaku, nĩ tondũ wa level ĩrĩa Ngai akũigĩte, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai akwambararĩtie, angĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ũguo wĩmenyagĩrĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mothe nĩ matheru kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru, ĩndĩ kũrĩ andũ arĩa a meciria mathũku na matetĩkĩtie rĩ, nĩwona haha nginya andũ arĩa matietĩkĩtie, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũtheru, no rĩrĩ ngoro ciao ona thamiri ciao no thũku o cierĩ. Ngoro ciao ona thamiri ciao no thũku o cierĩ. Andũ mena meciria mathũku na matetĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ Ngai ũtũgitagĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ Ngai ũtũgitagĩra maũndũ-inĩ mothe. Gitĩra ngoro yaku ndĩgakorwo na maũndũ mathũkanu, ndĩgakorwo ĩthugundaga maũndũ mathũku. Ngoro yaku ndĩrĩ ũndũ ĩthugundaga mwega, ũguo na thamiri yaku ndĩrĩ ũndũ ĩthugundaga mwega. Mwathani arogocwo. Thugundĩra ciana ciaku maũndũ mega, thugundĩra mũciĩ waku maũndũ mega, thugundĩra mũthuri ũcio waku maũndũ mega, na mũtumia ũcio waku mũthugundĩra maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Ũndũ wothe ũreka wĩke na meciria matheru nĩgetha ũgacĩre. Iruta rĩothe ũngĩruta rĩrute na meciria matheru. Wĩheani wothe ũngĩheana wĩheana na meciria matheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ maũndũ mothe nĩ matheru kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru. Wakorwo wĩna meciria matheru, Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. No wakorwo wĩna meciria mena gĩko igũrũ rĩakwa, igũrũ rĩa Reverend Rachel, igũrũ rĩa Pastor Monica, wakorwo wĩna meciria mathũku, nĩ gũkua gũkua tene. Nĩ ta kuuga na ngoro yaku nĩ thũku na meciria maku nĩ mathũku. Wakorwo wĩna meciria mathũku igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus, nĩ thĩna waku. Nĩ kuuga na ngoro yaku ti njega. Na nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ atũheaga roho wa gũtaũkwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ĩka ũndũ o wothe ũreka na meciria matheru. Ciana ici citungate na ngoro theru na meciria matheru. Na ngoro theru. Nigetha thamiri yaku nayo ĩkorwo ĩ muoyo. Ĩgakwaragĩria ĩgakwĩra, na tondũ ũrarutĩire mwana waku igongona, kaĩ nĩ aranyuire gakirathi, ũkamwĩta kahora na meciria, tondũ thamiri yaku ndĩrakũhenia. Dada, kairĩtu gakwa na nĩ ũĩ nĩ ndĩronire ira nĩ ũrarurĩte iromo mũno, kaĩ ũrakundire gakirathi, na ndĩraigua he kaũndũ karanunga ũguo kũhĩtũkĩra. Na ndũkahithe ndikwĩra thoguo, ndigũgũthita gwĩ baba wanyu. No ta njĩra akwĩra mami nĩ ndĩrakundirio kanitha, ona ndegũkwĩra nĩ ndĩrakundire. Ndĩrakundirio na irĩti ng'ani ũrangundirie na hinya itekwendanie, arakĩigĩrĩire hau ona ndiroya aroya arangundia. Ithe ndwamenya ng'ani ũrĩa ithako rĩũru, ũgakunya mahiga na ũgaki. Ndũkamwĩre ti gũkundio. Mwĩre ndũgacoke gwĩtĩkĩra gũkundio na ndũgacoke kũrigania nake. Bwana asifiwe sana.
tondu thamiri yaku ĩ muoyo nĩ ĩgũkwĩra ũrĩa ciana ireka na kũu nja, na wĩka ũndũ ũyũ na ngoro theru na meciria matheru, ũgatũngana na mwanake ũkana maitho maragathĩte matunĩhĩte, ũkamenya ĩno nĩ bangi ĩgucĩtie ĩno, thamiri ĩgakwarĩria tondũ wĩna meciria mega. Na kababa thikũ ici nĩ ũracenjia mũno, na ndũkae kũnyitana na rĩrĩ na mwanake ũrĩa wana harĩa ũnyuaga bangi, tondũ nona baba wao anyuire bangi arĩmagia mabuti na enjaga marima ma kĩoro. Ndingĩenda ũtuĩke akaririkana kweli nona nginya matikĩraga iratũ, rĩu agagũthikĩrĩria agakwĩra githĩ ti anake aya rika rĩakwa maroigire atĩ no nginya ngucie kanini atĩ mũndũrũme nĩ kwĩruta ho. Ndũgacoke kũmathikĩrĩria tondũ nĩ marenda rĩrĩ gũgũthũkia. Githĩ ona ndĩrona wĩna kĩratũ kĩa goro kũmakĩra, marenda gũgũtunya kĩratũ kĩu. Aigua nĩ ũgũtunywo kĩratũ ndangĩcoka bangi-inĩ, no ũkũheire ũgĩ, githĩ ti Ngai? No warĩirie thamiri ĩno, githĩ ti Ngai? Tondũ wĩkire ũndũ na meciria matheru. Mwathani arogocwo. No angĩkorwo wĩ wa kanywanji-rĩ, mwarĩguo nĩ wa kanywanji-rĩ, nĩ wa kanywanji-rĩ, ũkĩmenya rekei tũkĩrore no ũgũkĩnyua nyingĩ, nyua injikare. Mekũnyua ũikare wĩ mũnyotu, matiringagwo itherũ. Arĩu ti arĩa meragwo ngũtha, nĩ egũkũgũtha akwĩre ũnjĩrire ngũtha, ngũtha ũnyone we, agakũgũtha. No ria kũiga siri niambia nikugonge. Haya, ari matikerwo nyua injikare. Ũguo nĩ ta kuga we nĩ ũranyua gacohi na nĩ ũranyua gathigara, mũtikenyue njikare. Baba gĩikare wĩ mũnyotu, ithuĩ nĩ tũkwĩnyuĩra tondũ watwĩra tũnyue ũikare. Bwana asifiwe sana. Watwĩra tũnyue ũikare, na ithuĩ baba tondũ nĩ tũgũkĩendaga nĩ thengio nĩ gũtona nĩ megũgũcokeria ngatho. Bwana asifiwe sana. Egũcokeria ngatho mũno mũirĩtu ũcio. Na wamũria rũcio si dadi ulituambia tukunywe wewe hutaki. Ati wewe hutaki, ati wewe hauna njaa ya pombe. Sisi sasa tukakunywa, tulisherehekea. Dadi wewe haukuenjoy. Ari matirarigwo itherũ rĩu nĩ waigua. Ogo mwena itherũ rĩu mũtigane narĩo nao. Nĩ njĩra ya ũũgĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wamĩgũra mwĩna ageni hau mũkĩnyua njohi, ĩyo waigĩrĩra na hau kando. Wona mwarĩgua hiũka rĩa mbere ũguo na rĩa kerĩ, arenda mũnyue maitho meke atĩ atĩ asanti Buddha kwa kutupea ruhusa. Arĩ marĩgua mũkwĩrwo inyuĩ. Wona hiũka merĩ arora ũguo akarora ũguo, ũgakora nĩ tahirio. Ukamuulia we ngania, si mama niliona ni kama mmetosheka, sasa mimi nikaona niende, badala ya nikunywe mbele ya wageni wako, mimi nikaenda kwa rumu yangu, nikajiweka nikajijaza. Ukalikuwa tere ukamu na ni nani alikupea? Niliona ni kama mko hai kidogo, sasa nikampimanisha hivyo. Nikaona nijiweke. Jusi hata nyinyi mnakunywa na hakuna mtu anamuuliza. Mimi nikaona sitazeekea hapa nini. Ugakunya mahigo kamenya riu haha Ngai he ũũgĩ. Ona weri ũkũmĩingĩragia mũciĩ nĩkĩ? Ĩno nĩ kũrĩ ciana cio kĩndũ gĩothe kĩraingĩrio mũciĩ nĩ kĩao. Mathaniaro ati he muthuri wa gucirie ithe nja wa nyumba, murio mugucirie nginya nja wa gate. Andũ aya Ngai nĩ ega. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ wa kwarĩria ciana ici, ona moka mena marĩa rĩu
Ngai nĩ atũhe ũgĩ waku no tondũ thamiri yaku ĩmwe no ndũrĩ ũreka ũgocithie Ngai ndegũkwagĩra ciugo njega na njiganu cia kwaria na mũirĩtu ũcio waku cia kwaria na mwanake ũcio waku tondũ ũndũ ũrĩa wĩkire ndũnaũnegenera na mahoya macio hoete ti ma tũhũ Mwathani arogocwo mahoya macio ũhoete ti ma tũhũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana asifiwe sana ati maundu mothe nĩ matheru kũrĩ andũ arĩa mena meciria matheru ĩndĩ kũrĩ andũ arĩa a meciria mathũku na matetĩkĩtie rĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũtheru no rĩrĩ ngoro ciao ona thamiri ciao no thũku o cierĩ kamũra-inĩ ga 16 kuga nĩ moigaga atĩ nĩ moĩ Ngai haha ũnyite mũno nĩ wanyita Thuatira harĩa yokĩra nĩ wanyita Perigamo kũrĩa yokĩra na roho wa Jezebel kũrĩa waingĩrĩra Bwana asifiwe sana kuga nĩ moigaga atĩ nĩ moĩ Ngai no maũndũ marĩa mekaga nĩmo monanagia atĩ nĩ mamũkanĩte maũndũ marĩa mekaga tarĩu maũndũ marĩa megwĩka ũmũthĩ nĩmo megũkorwo makĩonania atĩ andũ matiendete Ngai Jesu acelebrateirwo na manemane ũbumba na indo cia goro Bwana asifiwe sana no ũyũ wa ũmũthĩ aracelebrateirwo na mĩcuba na njohi nyingĩ Bwana asifiwe sana ũguo cio ti Jesu ũrĩa we hau nĩho ngwendaga gũkinya ũkinye ũmenye atĩ tondũ kuga nĩ moigaga atĩ nĩ moĩ Ngai no maũndũ marĩa mekaga nĩmo monanagia atĩ nĩ mamũkanĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa maikaraga marĩ imaramari na marĩ aremi nĩ ũndũ wa ũrĩa maikaraga marĩ imaramari na marĩ aremi na ha ũhoro wa wĩra o wothe mwega magakorwo marĩ andũ matarĩ kĩene amen Bwana asifiwe sana ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ tareke ngũcokerere kamũra-inĩ ga 16 na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito 1:10 nĩho twambĩrĩria tondũ nĩ ndingĩhota gũthoma yothe ningĩ ũhoro ũrĩa ngwendaga kũheana wĩ haha kamũra-inĩ ga 10 nĩho ngũigua roho wa Ngai ani directĩte mũno Bwana asifiwe sana atĩ kuga nĩ moigaga atĩ nĩ moĩ Ngai arĩkũ andũ acio mekũrĩa Thuatira andũ arĩa mekũrĩa Perigamo moigaga nĩ moĩ Ngai ũngĩmera ti ahonoku nĩ kũrũa mũngĩrũa tũrathire handũ na mũtungatĩri ũmwe tũrahĩtũkĩra handũ kanitha-inĩ ũmwe tũramaka turakora athuri nĩ matũnganĩtio a kanitha ũcio na magakorwo nĩ magĩtĩte athuri aratao na nĩ ndamakire we maherugĩte nyama makarĩa nĩ magacoka makagũrĩrwo mĩtũngi 8 ya mũratina na me kanitha thĩinĩ me kĩwanja-inĩ gĩa kanitha rĩu tũronire atĩrĩrĩ handũ ha athuri aya makĩnyuage na kũu nja-rĩ tũgakĩmacokanĩrĩria gũkũ marĩo tũkamoya tũkamainũkia iri ũguo we ti wega mũndũ wa Ngai bishop ngĩamba kũrora ndĩrakũhe ũhoro wa ciumia 2 thiru na anake ao nĩo maramahĩhĩria nyama airĩtu ao nĩo maramathambia moko a yuthi mũratina niĩ ndeciragia nĩ thubu ithuĩ twĩkaga ũguo tondũ nĩ tuonaga arĩ wega andũ aya manyuĩre haha kanini gũkĩra mathiĩ makarĩa thigũkũ mamanyue na kũu mamehie Ngai ndarigwo atĩrĩ kaĩ gũkũ ti kwĩhia Ngai ĩno kũrĩ kũndũ ngĩkora wĩkunyage ũguo ũkeĩta rĩtwa no kerutĩra wĩra gĩthirĩ Mwathani arogocwo Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake gĩthirĩ we ndorithie mũtungatĩri atĩ what is this thĩinĩ erorete kwa
ithe nä tåroretie må tungatä ri witå na agetä kä ria thuri na må tungatä ri na må tikahatä rä ria thuri na kå u nja tondå inyuä må nyuaga njuici må tigatua andå ana kå u nja maranyua njuici we ndarä hakuä kå gå thithia ngari ngä å ra ndä rakå he å horo wa ciumia itanyihä ire 2 Bwana asifiwe sana. Nĩ haha Naivasha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, tatigai. Nĩ Kenya ndĩ kana ndĩ kũ gũkũ. Nĩ kũ gũkũ rĩu. Kanitha njake ya mahiga na ina mawocimeni 3 nä å rä a ä nene haiya ndä må heaga maå ndå marä a nyonete na ndiongagä rä ra kana ngarutaruta na ndiethagä rä ra ndirabatara bĩba atä nyanjie sarakasi haha nä getha andå maingä re kanitha wega wa Ngai witå nä å njiganä te å tugi wa Ngai witå nä å njiganä te Bwana asifiwe sana. Ngiuma hau nderire Ngai Mwathani kũndũ gũkũ kwĩna ciana nyinyi iratwarithia mũbara tũhĩ kwĩna tũirĩtu twĩ kũrĩa ũguo tũrathaka bouncing council na nĩ twĩrorera athuri ao makĩnyua a baba wao makĩnyua na mama wao me kanitha-inĩ na makĩrĩa nyama na mahũna andũ a youth nĩo marathambania moko Ngai ndonire tarĩ rũciaro rwakwa ngira Ngai honokeria ciana ici to cingeretio gĩterenge-inĩ itangĩhota kwĩruta Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na wakora matirĩ na thĩna we mũthuri ndathite kuona kapo fulani ndakanjire mission cia ngimera yuraga ikiyaga maundu maria mothe mũranjĩtagĩra na maundu maria mothe tũraragĩrĩria nĩ ndakanja mutikana njeve nginya Jesu akagira kanitha nĩ mwandakaria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ kuga nĩ moigaga atĩ nĩ moĩ Ngai no maranyua njohi icio ciana irio hau mareka maũndũ macio ciana icio irio hau no maũndũ marĩa mekaga nĩ mamonanagia atĩ nĩ mamũkanĩte maũndũ marĩa mareka nĩ mamonanagia nĩ mamũkanĩte andũ a Ngai hothai ciana cianyu kĩgongona-inĩ ndũĩ kana mwarĩguo nĩ arikĩtwo kĩgongona-inĩ kĩu nĩ kairĩtu karĩa mathomaga nako kana kahĩĩ karĩa mathomaga nako kana ka boyfriend kana ka girlfriend ka your son kana ka your daughter nĩ ga kanitha ũcio wa Perigamo na Thuatira Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ mamũkanĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa maikaraga marĩ imaramari na marĩ aremi aya matirĩ ũhoro makinyĩte rebo-inĩ ya Nebukadinezaru na nĩ andũ a kawaida angĩkorwo iherithia rĩa mũthamaki rĩarĩ ũguo rĩ nĩ kũrĩra indo cia kĩgongona na kũhũthĩra indo cia hekarũ rĩ na iherithia rĩa mũthamaki rĩkĩrũra kũrũra rĩ ĩna rĩ iherithia rĩa cirika rĩgũkorwo rĩhana atĩa ariũ na arĩ a ithe witũ ĩna rĩ iherithia rĩa mũthĩnjĩri Ngai rĩgũkorwo rĩhana atĩa
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Kuga nĩ moigaga atĩ nĩ moĩ Ngai, no maũndũ marĩa mekaga nĩmo monanagia atĩ nĩ mamũkanĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa maikaraga marĩ imaramari na marĩ aremi, na ha ũhoro wa wĩra o wothe mwega magakorwo marĩ andũ matarĩ kĩene. Wĩra wothe mwega, wĩra wa Roho Mũtheru, makoragwo marĩ andũ matarĩ kĩene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai thimũ ĩno ya paybill number, tondũ toyo mũkĩhũthĩrĩte andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndario tugi waku Mwathani igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tuohorere ciana citũ, tũrathimĩre ciana citũ. Jehova nĩ tũmahothete kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tũmanengeranĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tũmarutĩire magongona Mwathani na mahaki ma njino, nĩ tũmekĩire o ũrĩa Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma Ayubu ekaga, tũmarekereirie moko-inĩ maku. Naguo nduo tũkĩweka reke tũwĩke na meciria mega, nigetha ngoro citũ itigakue na thamiri citũ itigakue, nigetha tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo ũrĩa tũkwaria na ciana citũ. Reke matigakorwo nĩ makũrumĩte kana nĩ makũhĩtĩirie Mwathani, na matikoime wega-inĩ waku. Twathaithanĩrĩra ciana citũ cia anake, twathaithanĩrĩra ciana citũ cia airĩtu, tũhĩĩ na tũirĩtu na twana tũnini, twaciga moko-inĩ maku. We mũrĩithia wa ciana na we ũretirie ciana ũroiga ciana ciũke kũrĩ we, mũthamaki ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũtambũrũkĩtie guoko gwake akĩrutĩra mwana wake igongona rĩa mũthemba wothe. Ona ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ gĩa kũrutĩra mwana wake igongona arie kiugo gĩa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na mũhoere amũtigithũkanie na ndundu cia andũ arĩa aremi na ndundu cia andũ arĩa matetĩkĩtie, arĩa matoĩ kwĩ Ngai. Toguo kiugo gĩa twĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito. Mũthamaki mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ nĩ gũtwarĩria na ithuĩ, nĩ kwaria na ithuĩ kũgerera ibuku-inĩ rĩa Tito 1 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 10. Nĩ twaigua mũgambo waku, nĩ tũkũwathĩkĩra na nĩ tũgwĩtĩkia atĩ ũguo ũratwĩra nĩguo, na ũhotani waku nĩ ũkuonekana igũrũ ritũ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Jehova Ngai mũrata mwega nĩ ũrĩa umĩranagia ngoro nake, mũrata mwega nĩ ũrĩa twaranaga nake, mũrata mwega nĩ ũrĩa ũkwĩraga ũrĩa kũrĩ. We wĩ mũrata mwega tondũ nĩ ũratumbũrĩra na ndũratũhitha ndundu, na ithuĩ reke tũtuĩke arata mũndũ na ũrĩa ũngĩtumbũranĩre, na twĩre kĩrĩndĩ Jesũ nĩ aroka. Ngai mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ aragĩra kanitha. Maruga-inĩ marĩa tũtindaga matikũgocithagia na matigũkenagia, tondũ makoragwo marĩ ma waganu na ma maũndũ ma ũmaramari. Tũtigithũkanie na maruga maya Ngai. Tũratuire matua na tũroiga tũtikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ, tũkũrũmĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩiyũrĩtwo nĩ ũtheri mũingĩ, na nĩ kĩiyũrĩtwo nĩ ũũgĩ mũingĩ, na nĩ kĩiyũrĩtwo nĩ ũtaarani mũingĩ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa magongona marĩa mothe marutĩtwo thimũ-inĩ ici, paybill number-inĩ, arĩa mahũthĩrĩte paybill number nĩ ndĩmonete othe Mwathani, na arĩa mahũthĩrĩte thimũ ici ciothe ciakwa cierĩ na thimũ ya our mom Reverend Rachel. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo, ũthĩnjĩri ũyũ ndaũhitha moko-inĩ maku, ndũkareke ũkinyĩrĩke nĩ Saitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndeithia Mwathani na ũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atungatĩri othe monganĩte nĩgetha manyitĩrĩre moko, ndamahitha moko-inĩ maku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwarahũra ndungata cia athuri na atumia matarĩ na ũhinga ngoro, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndahoya kũrĩithio na gũtongorio nĩwe, na ndũkareke ndĩyone kana ndĩgũthe gĩthũri. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, ndahitha bamĩrĩ yakwa guoko-inĩ gwaku, ndahitha mũtumia wakwa Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku, ona ciana citũ ndacihitha moko-inĩ maku.
na tondu wi mwihokeku Ngai kigongona kia matu-ini tutongorie maundu-ini mothe na toria Joshua rehitirie roiga we na nyumba yake megutungatira Jehova reke tugutungatire na tukugocithie na igongona icio tunengerete. Ndaria kirathimo kuri ciana citu iria ire mabũrũri ma nanja, ndaria kirathimo kuri aciari itu aria mari mabũrũri ma nanja, ndaria kirathimo kuri ciana citu iria ire bũrũri wa Kenya ona aciari itu aria mari thiini wa bũrũri wa Kenya. Ndamahitha guoko-ini gwaku makiria na makinyua me guoko-ini gwaku Mwathani, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. We hau na no wende kuhonoka uga thutha wakwa. Ngai torio turaga muoyo ndatua matua mega na marumu ma gukurumirira na makumbura njuge Jesu ni Mwathani. Honokia hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi ni ndatua matua mega na marumu ma kurumirira kiugo giaku ma gwathikira uge waku na ni wega-ini na utugi-ini wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya mahonoka athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ndamaiga moko-ini maku Ngai marĩithie umatungate na umamenyerere onaguo wega waku maigane maturie kiugo-ini giaku. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nigetha marutage na mathomithagie maundu maria me thiini muno mataũkwo ni uhoro wa thamaki wa Ngai uria utariĩ na mawĩrirĩrie muno. Jesu mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ muno niwe tũgũtũra tugĩte wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ mũtheru thĩinĩ wa thĩ ona tuo ni athamaki ni mũtheru. We niwe mũtheru na gũtirĩ ũngĩ mũtheru thĩinĩ wa thĩ ona ũroigire na we ndũrĩ mwega tiga Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ muno ni twakwambararia muno na twakwĩnyihiria na twaiga moko-ini maku maundu-ini mothe tumenyete we niwe thayũ witũ na niwe gĩkeno gitu. Wega waku reke tuigane na ithuothe o haria mũndũ arĩ tuge amen. Igongona rĩaku rĩrĩa ũrutĩte nĩ rĩkinyĩte na arĩa matarutĩte no mekũruta na ndũkaigue wĩna thĩna ndũkaigue ũkĩhatĩrĩrĩka na tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra na Ngai arwamũkĩra igongona rĩrĩ tondũ rĩrutĩte na meciria mega ndũrĩ na meciria mathũku, ũrĩrutĩte na ngoro njega ndũrĩ na ngoro thũku. Ngai witũ arogũtũria na arogwĩka wega na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ amũrathime mũgĩe na thigũkũ njega na mũgĩe na kĩrathimo kĩa Ngai na mũgĩe na ũtugi wa Ngai na mũtongorio nĩ Ngai, mũrĩithio nĩ Ngai na mũmenyererwo nĩ Ngai. Na tondũ itu nĩ rĩhiũragia rĩo na ithe witũ ũkũbangĩte gũthiĩ ũguo kerwo ihĩ tagarũra hani thiĩ mwena ũyũ itu rĩngĩhiũria ndũkae kũmakio nĩ ũndũ na ndũkaigue wĩ mũrĩre nĩ ũndũ na ndũkaigue ũtarĩ thĩinĩ wa ũndũ o wothe igue wiganĩire tu nĩ tondũ wa Mwathani tondũ itu nĩ rĩhiũragia. No korwo nĩ ũkũbangĩte gũkinya gĩthũngũri-inĩ kwarema iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani kana itu nĩ rĩhiũria rĩa kwĩra ndũbatiĩ gũthiĩ gĩthũngũri. Tokorwo nĩ ũkũbangĩte gũthiĩ ikino itu iganĩra hau ũrĩ iganĩra ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega na mũgĩe na mahinda mega ma Ngai na mũgĩe na thayũ wa Ngai na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ngũmwendithĩria ũtungata mwega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, ngũmwendithĩria thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngũmwendithĩria gĩkeno ũtungata-inĩ wa Ngai, ngũmwendithĩria riri ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai kũrĩ andũ arĩa endete na arĩa yumĩranĩtie ngoro nao, ngũmwendithĩria gũtaũkwo na kũgĩa na ũmenyo mũingĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩkĩ gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe na wakinya kũrĩ ũrĩ kana wacererwo nĩ andũ arĩa megũgũcerera mageithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani no mere we wĩtagwo mũrata wa Ngai na ndũkũgũagũa kuga Jesu nĩ Mwathani. Mere we wĩtagwo mũrata wa Ngai na nĩ ũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Mere we wĩtagwo mũrata wa Ngai na nĩ ũhunjagia ũhoro wa ũthingu na ũtheru nĩgetha ũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mere we wĩtagwo mũrata wa Ngai na ndũkundagio kana ũgekundia njohi, ũikaraga ũguo nyuaga maĩ na magakwagĩrĩra na magagũthakarĩra mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mere we wĩtagwo mũrata wa Ngai na ndũthiaga mĩgithi, ndũthiaga kũinĩra ngai cia ndario, ndũthiaga kũinĩra ngai cia Filisti,
nduthiaga kuinira ngai cia mihianano uinagira Jesu Kristo muru wa ngai uria wi iguru muno. Ngai arogutongoria mikira-ini yaku yothe ya maundu, ngai arogutongoria wega njira-ini ciaku ciothe, na wega wa ngai witu uroge iguru riaku. Ikara uhoreire wi thiini wa Mwathani weterere ngai uria twetagirira uria uguka kugira kanitha na aragira kiria gi thiini wa ngoro citu. Ndirakwirire ihinda ni ikinyu ria kwaga guteanga mahinda, ni ihinda ria kuhunjia ngai, ni ihinda ria mahanda tuhande kiugo giki, tumathie kiugo giki na wega no tugi wa ngai witu ukorwo uri iguru ritu. Ndukingeithirie family iyo yaku iyo mwinayo, umere uri urona haria ri niwe bishop witu, no muonie kabisa uyu niwe bishop witu. No ko ndaigua gikuyu mwaririe githungu na rugere iguaga ni waigua umwaririe rugere igua mwe uyu uri niwe bishop witu na nitumwendete, etagwo Githire wa Nding'uri na ni murata wa ngai, ona nie ndi murata wa ngai. Tahe muthuri ucio waku karugano gakwa na nie he uria ngukora nguthi kuhe Reverend Rachel karugano gaku, ndimere uri etagwo Ellen Mucene na ni mwega muno, ni murata wa ngai, ona ndi murata wa ngai. Mutikirathimo na muigano ni wega wa ngai. Jesu aromutongoria no tugi wa ngai witu urokorwo ri iguru rianyu, riri wa ngai urokorwo ri iguru rianyu. Ndamutigithukania na mitino yothe ya barabara, twetigithukania na mitino yothe ya barabara, twetigithukania na mirimu yothe ya daimono, na twetigithukania na uru wothe wa saitani, na twetigithukania na mikosi ya mithemba yothe thiini wa ritwa ria ngai ithe, ngai Muriu na ngai Roho Mutheru. Twetia security ya ngai iturangire na tuikarie na tumenyerere wega-ini waku ngai no tugi-ini waku Mwathani ukorwo ri thayu na gikeno thiini witu. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Ona gathio kuria
akĩgera mũno akĩrirĩria akome toro atangĩũkĩra ĩndĩ Ngai we nĩũĩ nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro hihi nĩkĩ kĩambĩrĩragia nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩrĩragia kwĩhĩndĩ niĩ ndendirwo nĩ mwanake wanjũririe na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra tondũ we arĩ mũthomu ũciari wake agĩũka agĩtũrokera gwitũ akĩnjĩra kuma ũmũthĩ ndakananyone na mũriũ mwanake nake akĩthiga nĩndarerire mũno o nginya niĩ ngĩmena kumbe Ngai we nĩwoĩ ũndũ itamenyaga nĩ ũyũ atĩ tondũ namwendaga Ngai nĩoĩ weti wakwa nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩrĩragia nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩrĩragia na nĩũnyitagĩrĩra nĩ thengio nĩ ũtugi ndandĩkĩtwo kũndũ wĩra ndarokaga orocinĩ ngeraga Ngai nĩ wega mũthenya ũmwe nĩ wakĩire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩndabutwo wĩra nĩndarĩrire mũno ona ngĩiyũrwo nĩ ruo na kĩeha kĩingĩ ngoro nderiragĩria o gũkua ngerirĩria thĩno ĩthire ũmũthĩ ũyũ ndiĩriraga nĩ thengio Ngai nĩũgũraga na thutha gũcokeria ngatho kĩũria na ngoro Baba nĩkĩ kĩambĩrĩragia nĩũragia nĩũgũraga na thutha nĩũragia ũmũthĩ kĩũria na ngoro gĩkĩambĩrĩragia nĩkĩ kĩambĩrĩragia kwĩhĩndĩ ndarĩ mũrwaru ndwari harĩa ruo ndonaga ta itangĩona ndũrũraga thibitarĩ ndacenjia mandagĩtarĩ ongethana na ũhonio nderiraga mũno mũno ngenyararanie mũno ngagacama ũtũro nĩndoragia Ngai ciũria ngona ta tanjiguaga ngeriragĩria o gũkua ũmũthĩ ũyũ nĩmũhonie ngatuĩka mũira wa Jesũ nyumbore nĩahonanagia mũrori Jehova
ndĩgĩragia